Ukira na mokomere thini wa mutamburuko wito wa mohoro na ni maigi muno makiria oite doki mathiro kundu gutiganite no mbere ndaya tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Twelve patients have died as a result of COVID-19. All the 12 are here in Nairobi. Bururi wa Kenya kwandikithia namba nene ya ikuo cia corona umuthi bururi ukiandikithia andu 12. If you don't take care of us, how can we fight for others people? How can we be taking care of delivering mothers? Arigitani thibitari-ini wa Pumwani guku Nairobi guteta makiuga matiraheo indo cia kwigita COVID-19 thutha wa manathi 22 gwikirwo mukonde mari na murimu uyu. Ino ni Januari turanireiro turero aciari ni metugukua mirigo miritu ni tondu no nginya tugure indo cia guthimaga temperature thukuru niguo tukagura tugure naki. Ojoria thoko-ini ya Gikomba kurungana makimenereria kumomoro wa ifanda ciao niguo kuhe mweke waki wa barabara. Na mwanake umwe mwena wa Juja Kiambu kwambĩrĩria ũturi wa itanda cia ICU akiuga ũthundũri wake ũkĩte nĩguo ateithia arwaru. Mutamburuko wa mohoro ni wakirikia gukihurwo Shafi muroreri wa Kameme Tv tuthi na mbere kwaraniria 2112 ni ndumiriri nguhe na kwa mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya wagithie Twitter turio kuo ni @Kameme TV Kenya jitagwo nugari wa Kamau tugikire na wagaki wa muthoni reke tuigire thini wa mohoro maitu tukiambia na ripoti ya kiha. Umuthi bururi wa Kenya ni wandikithirie namba nene ya andu aria makuite kumana na COVID-19 na beno aria andu 12 maya magithiaga na mbere andu angi 189 ni monekanite na homeno ya COVID-19 toria Wanjiru wa bũrũri aratutariria. Namba ya ikuire cumanite na murimu wa COVID-19 yongererekete na gikiro kinene umuthi bururi ukiandikithia namba nene ya ikuo ari ikuo 12 riu namba ya ikuo ikirugamira 197. All the 12 are here in Nairobi. 3 of the cases actually died at home, and the rest of them are in the various hospitals, which tells you, ladies and gentlemen, that the people being affected are more, as expected. As you can see, the patient's age is across the board. Ithimi 1205 nicio ithimitwo umuthi ari cia kuma kaunti 9 na hari ithimi ici andu 189 monekana na murimu uyu namba ikirugamira 10,298 indi minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe akihithuria ni kuma na thina wake mutambo hari uthimi wa ithimi ici na gucungiriria ministry guthima ithimi nini. Obviously, because of the challenges that we had, it means that we are holding samples that we have not tested in the last 24 hours. And these things happen. As you will remember, yesterday we had the highest figure at over 7,000 tests. The distribution of these cases in terms of sub-counties, especially for Nairobi, are that Dagoretti North has 77 cases. Thibitari nene ya Kenyatta na thibitari ya Bagathi itigukorwo ikiamukira arwaru wa guthima murimu wa COVID-19 tigatu aria mari thibitari-ini icio ita njira ya kuhumbira mwanya wa gukorwo mundu no anyitwo ni murimu uyu agiuka guthimwo thibitari-ini ici. We have left Bagathi specifically for the sick. Initially we had separated Bagathi to have both the suspects and the sick. We are still doing some testing at Kenyatta
next to a clinic called Clinic 66, but we are still also preferring to test the symptomatic. We don't want the numbers, we don't want people to come to the hospital. Na tondu ni wigiriki wa kaunti ciothe gukorwo ikirumanirira na uria murimu wa COVID-19 uratabio kaunti-ini, Mutahi ni arekereirie ngari cia guteithiriria kurumanirira na andu aria magikorwo mahutanitie na murwaru wa COVID-19 kuri kaunti 13 iria ni hamwe na kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Machakos, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Migori, kaunti ya Busia, Uasin Gishu, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Taita Taveta, kaunti ya Elgeyo Marakwet na kaunti ya Githii. As we continue the fight, I'm delighted that the contact tracing team is receiving a major boost from our development partners. It is my pleasure to preside the handover ceremony and distribution of rapid response vehicles to various counties. These vehicles have been procured by the COVID-19 Health Emergency Response Project. Ona thengia ya gukorwo nyumba cia ihoero ciagĩrĩirwo nĩ gukorwo igicokereria muthenya wa rũciũ, Mutahi ni atugirite ikinya ria makanitha maria maugite matigukorwo magicokereria ni undu wa itumi tiganite, agithie na mbere na kuhinyiriria ni wigĩrĩrĩki wa mundu kiumbe gukorwo akimenyerera. And I like what I'm seeing with our spiritual community. There are mosques and churches that are simply saying that we are not ready yet, just hold on. That is what is called responsibility. Bũrũri wa Amerika nĩguo ũtongoretie na arwaru makĩria ma milioni 3, Brazil ĩrĩ na arwaru makĩria ma milioni 1, bũrũri wa India ũrĩ na arwaru makĩria ma 800,000, bũrũri wa China na Korea nĩkuo kĩhumo kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ wahotire kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, ĩndĩ ũrĩ na arwaru makĩria ma 85,000. Giribotera Kameme TV retorako ni Wajiro wa Foro. Nayo haho nĩ tumukite thibitari-inĩ wa Pumwani guku kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa manathi 22 gukorwo makionekana na homa ya COVID-19. Ũndũ nĩ ũtumũrĩte kĩagago thirikari-inĩ o ũndũ ũmwe na kũrĩ bamĩrĩ cia andũ aya guku makĩũria ndeto ĩno mũrĩkwo kuona mahota kũiga nginyagia atumia arĩa mathia kũhererwo ciana kuo gwati-inĩ. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Thibitari wa Pumwani ni ũmwe wa iria irĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ, ngumo yayo ĩgĩkĩrĩrwo makĩria nĩ motungata maguo atumia makĩheo ciana, no rĩu kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩtuĩte thibitari ũyũ gĩtumĩro kĩaguo. What we are worried about is the management that doesn't care about the welfare of nurses. They only care about us working. Nĩ thutha wa manathi 22 thibitari-inĩ ũyũ gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na homa ya coronavirus, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte hahwaru nao, andũ a bamĩrĩ ciao, o ũndũ ũmwe na arwaru arĩa maratangĩkagĩra. The management in most cases they're quiet. Yes, we have told them, we have talked to them, but they seem to be adamant about this. They send a text to people, you are negative, you are positive. I mean, how worrying is it to send a message to someone that you are positive? We don't know where the infection is coming from. Our staff are just neglected, being sent a text message instead of being condoled and seen. Ũhotekeku wa namba ĩno kwambatĩra wĩ igũrũ, amu kũrĩ ona andũ matarĩ maramũkĩra maumĩrĩra mao, ona thengia wa gũkorwo nĩ mathimĩtwo mũrimũ ũyũ kiumia kĩhĩtũku. You're supposed to take care of the staff. If you don't take care of us, how can we fight for others people? How can we be taking care of delivering mothers when our staff alone are not being taken care of? So far, the patients that have managed and nursed are 3 that have nursed and taken, referred and evacuated and they've been taken care of. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ, o gĩtanda thibitari-inĩ ũyũ kĩrakuua makĩria ma mũrwaru ũmwe, ũndũ ũrĩa ũrongerera thibindi ya gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gatagatĩ-inĩ ka aruti wĩra hamwe na arwaru. No, the ward is full to capacity, that we don't lie. And when a model fails, the modelician should ask, were there other options of models that were available to manage the hospital? Kĩriga gĩkĩyumĩria,
thutha wa arigitani kuga matire na indo cia kwigita murimu uyu. Minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe akiuga uthuthuria baranginyo ni ugutabanio undu uria wigite thibitari uyu kigeri-ini gia kuhingwo. If we are not protected, those who are coming to seek services from us, number one, they are at risk. Number two, they will not get the services they have come to seek for. That is the first time I have ever heard of anybody saying that there is a hospital in Nairobi that doesn't have PPEs. We have got more than enough. Oho mitaratara iria ikoretwo ikirumirirwo hari wandikani na gubutwo kwa manathi ni ikireirwo nganja. Riu arugamiriria thibitari uyu magitigwo na gibarua kiritu gia gutariria ndeto eno. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Tugetigana na icio ni ati murimu wa COVID-19 ni ukoretwo githerema kundu gutiganite na andu aria manyitwo niguo amwe makahona na wangi magatemeo yao. Mwena wa Tuda kaunti ya Mombasa turacemania na mundurume umwe wa miaka 42 uria wahonire murimu uyu wa COVID-19 toria turataririo ni mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu. Mundurume uyu uria utambulikanite ta Anderson Bongo wa miaka 42 na uria ni ndereba wa ngari cia gukua agendi guku bururi-ini akoretwo muhari-ini wa mbere gutara muingi uthingate mawatho na mitaratara ya kuhurana na utheremu wa murimu wa COVID-19. Undu wa mwanya na Anderson Bongo ni ati ni umwe wa arwaru a COVID-19 aria marikitie kuhona na kuheo rutha rwa gucoka mucii thutha wa kurigitwo na kuria atutariirie uria amenyire ari na murimu uyu. Nikaenda hospitali nafikiri tarehe 3. Nilipofika pale hospitali nikapimwa. Kawaida Mombasa hapa kipimo cha kwanza ni malaria. Nikapimwa malaria, nikakosekana malaria. Nikaambiwa ni kwa sababu ya mazoezi ambayo ninayafanya. Kwa hivyo nikapewa dawa za kuondoa maumivu, nikarudi nyumbani. Na thutha wa gwikirwo mukode ari na murimu wa COVID-19 ni aigirwo wadi-ini ya arwaru aria ahinyiririku muno niyo ICU kuria amukirire urigitani kwa ihinda ria thiku 26 thibitari-ini nene ya Gicũa-ini. Kapiga simu akaambiwa huyo ni wa kupelekwa ICU. Nikapelekwa ICU pale, nikaingia kwenye kitanda, hali yangu si mzuri, kupumua kwangu si kuzuri, nikawekwa oxygen, supplementary oxygen. Sasa katika hali ile nikawa imefikia mahali hata kutembea ni ngumu. Sasa oxygen ile nilipowekwa ilikuwa kutoka hatua kama 5 hivi siwezi. Nakumbuka ilikuwa ni lazima nitoe ile mask ya oxygen ndo niende chooni kujisaidia. Ilikuwa ni kibarua kigumu sana kuchukua hatua hizo paka chooni alafu nirudi tena. Mutumia wake na mwana umwe wake wa miaka 3 makiigwo keheri-ini na thutha ucio nao magikirwo mukode mari na murimu uyu. Mtoto na mke wangu walikuwa wale tunaita asymptomatic. Hawakuumwa hata na kucha. Wao walikuwa positive kwa sababu walipimwa kwa sababu yangu mimi ndo wakaonekana wako positive. Na kuona murimu uyu nduri na dawa, Bongo augite guthingatithia mirire miega na kurumirira watho wa ndagitari hamwe na witikio niguo wamateithiriirie kuhota bara ya murimu uyu. Nakumbuka nililala pale ikafika saa 5, kula nimeshindwa, kupumua siwezi, nimeshikwa na hali ya wasiwasi, paka sina raha pale ndani. Umuthi uyu we mutumia na mwana wake ni mahonire no agatutariria ndwari undu muhuthu gwitikirika gatagati-ini ka muingi. Kuwa nimeamua katika moyo wangu ya kwamba sitajali kile watu watakachochukulia. Riu ni oritie aria mari na mathangania makana kuri na murimu uyu mateanirie meciria maya na memenyerere ta uria thirikari kuhetukira ministry ya ugima wa mwiri yathanite. Akoretwo agitara muingi uthie na mbere na guthingata mawatho na mitaratara ya thirikari. Handu-ini ha Kameme TV kuma Gicũa-ini kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Thengio muno makiria Ndegwa wa Gathungu, riboti ya gutuhingura maitho no tagikinyite ho na gukinya ni gukihona itikira gikorwo gikirumirira mitaratara gatheketwo ni thirikari na kwigitira na njira imwe kana eri ingi kumana na gukinyitwo ni murimu uyu wa COVID-19. Na kwa ihinda riri twetikire twikorwo tugithumura oro hanini tu ikireka ria kerire njira
tugicokere ntokoro twigutariria mangi maige maria watindo kimathiro ndukae guthi haraya. Aurenda gwita mwale wa ithe witu all the way from Meru uria wahotanire nduthi muthenya wa Saturday. My sister, utanjira atiriri ni ukire na ukihurirwo thimu riu guku waiyirite kiguku Nairobi ni icera kana niki? Tukita kuheo kiheo ngirita kiheo giakwa kia nduthi kai tu indo tu tungi utaratutambura ga generator gaku wi gaka nima nduthi ugwika atia nayo? Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Nitwacokereria ni ikereka ria kere thegi muno makiria reke gutamburukia nginyagia kaunti-ini ya Kiambu. Mwanake umwe kuma mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu ni akoretwo akihuthira ugi wake wa mwanya guthondeka itanda ingihũthĩrwo ICU ni arũru matiganĩte na muno makiria a mũrimũ wa COVID-19. Kuringana na mwanake ũyũ, thabarĩ yake ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ, gũkũ akĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũhũra njeki wĩra wake na kũmũhe wĩra wakorwo gũthondeka itanda cia ICU iria ingĩhũthĩka mathibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ugi na uthunduri wa mwanya wa Mesha Komondi niguo tugucĩrĩirie na gũtũma tuhe thabarĩ nginyagia mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa arutagira wĩra. Tukĩingĩra harĩa arutagira wĩra tũrakore thaĩte na indo iria ciothe ihũthĩkaga guthondeka itanda cia mwanya iria ingĩhũthĩka nĩ arwaru a mĩrimũ ĩtiganĩte na mũno makĩria a COVID-19 wodi-inĩ cia ICU. Workshop yangu nilikuja kufungua 2015, lakini nilikuwa nachoma mageti. Sasa ndio niingie kwa kitanda, ndio imekuwa 2018. Nikipata order ya hospitali na wakanielezea, naona kama unaweza fanya hii kazi, nichome hii bed. Uthondeki wa itanda ici uri no tiganu munene na guthondeka itanda iri huthiragwo mĩciĩ, kuona wa mbere no mwake haririe nginyagia kĩmeciria na gucitura ti undu ukoragwo ri muhuthu. Sijaenda shule yote, nimekuwa tu nikienda hapa, lakini ile kitu niko nayo sana kuplan, yani kudesign, ndio mara mingi imekuwa kwa akili yangu sana. Vitu mingi nimedesign. Ugi wake wa mwanya ni ugucagĩrĩria gori na njĩra nene na ugitanda kiguragwo ciringi 25,000. Biashara imekuwa sawa sababu watu wengi wananitafuta, mpaka wale watu sikuwa najua wanaweza kuwa na simu na yangu ama wanaweza nitafuta. Kama unafanya vitu mzuri utakuwa unatafuta tu na kila mtu. Sababu mimi, hebu fikiria hapa tuko Juja.
na watu wanatoka Nyeri, Murang'a na Meru wanakuja hapa. Towe tu ogunikaga na wira uyu ni amu ni ahotete kwandika andu angi 5 aria mamũteithagĩrĩria wĩra-inĩ wake. Omondi atigĩire thukuru kĩrathi kĩa 7 na agatũtarĩria to mũhaka mbeũ njĩthĩ meterere mandĩkwo mawĩra wabici-inĩ, ĩndĩ no mahũthĩre taranda iria marĩ nacio kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre na gũteithia arĩa angĩ. Kitu iko kwa maisha ni bidii, na usiangalie mwenzako akusaidie. Na kuona mbeũ njĩthĩ ingĩ nĩ matete mawĩra mao kuma rĩrĩa COVID-19 yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, Omondi nĩ aratũtarĩria kwaga kwĩnyerera, kwaga gũkomera matũ na kĩyo kĩingĩ nĩ mamwe ma marĩa mbeũ njĩthĩ mabatie kũhĩmbĩria na njĩra nene mũtũrĩre-inĩ. Tutafute ile kitu tunaweza fanya. Kama mimi nimeanza mambo kidogo kidogo, lazima utembee huku kwa makampuni huku na huku. Bora umepata ile kitu unaweza fika nayo kwa nyumba, na ufikirie mimi kama mimi naweza jiajiri, na nikijiajiri kama mimi ni hii kidogo napata, naweza ajiri vijana wengine. Kwa ihinda rĩrĩ oro kaunti rendekana itanda 300 iria ingĩhũthĩka gũtangĩkĩra arwaru a COVID-19, naho no gũkoretwo na ũnyihu wa itanda cia ICU. Omondi akĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra biacara yake na njĩra ya kũmũhe wĩra wa gũthondeka itanda ici kuona arĩ na ũhoti. Tugatigana na icio nĩ atĩ kuma rĩrĩa coronavirus kana mũrimũ wa COVID-19 wehandire gũkũ bũrũri-inĩ, arutani na mũno makĩria a thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ mahutĩtio na njĩra nene. Arutani arĩ waingĩ o maingĩrĩre mawĩra ma moko ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina. Wĩra wa ũrutani nĩ ũmwe wa mawĩra marĩa makũrũ bũrũri-inĩ, wĩra ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo ũkĩheo gĩtĩo, mũrutani akĩonekana ta mũciari wa kerĩ kũrĩ mwana na akĩhokerwo mathomo na ũrũngi wa mĩtugo. No kuma gũtuthũka kwa homa ya COVID-19 bũrũri-inĩ na kũhingwo kwa mathukuru, mũtũrĩre wa arutani na makĩria thukuru cia andũ kĩũmbe ũkoretwo hatĩka-inĩ thutha wa ene mathukuru maya kũrũgamia marĩhi mao. Ũritũ ũyũ ũtigĩte arutani a mathukuru maya matarĩ na wĩki, o tiga kũruta wĩra ũrĩa wonekana ta ũrĩa Jacob Nyamwega na mũrunawe Felix Nyanje maratarĩria. Tumeachishwa kazi March 15th. Na unapata most private school teachers, kuna zingine March ilikuwa ndio mwisho wa kupewa pesa. Kuna wengine walilipwa mpaka April, wakaambiwa from May is unpaid leave. So unaona wamekaa hivyo from that time up to this extent. Na wengi wanang'ang'ana sana na they don't get something because walikuwa wanategemea hapo. Gatagati ka magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa mekũyumĩrĩtie ũmũthĩ mwena wa Randa na Ikuru ithũĩro kwĩgwatĩra mweke wa kazi mtaani, Felix na Jacob mauma amwe yao, itua rĩrĩa marauga ti rĩhũthũ kũrĩtua na kwĩyumĩria. Imagine being supervised by your student who was not serious in school, who was in discipline. They were not heeding to our advice to work hard, and now they are here supervising us as teachers. So it is something that is embarrassing, but my request is to Magoa just to come to our rescue. Kũringana na eria ya makoretwo magĩkuruhania na mawĩra mangĩ ma moko kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo nĩguo gwĩtiria marũrũ ma mũtũrĩre. My colleague is aware. I've been selling chapati at the roadside. And when I heard that this kazi mitaani, initially I came, but I was unable to secure a chance. Gũcenjia kuma mũrutani nginyagia wĩra-inĩ wa cibarua cia moko nĩ ũndũ area ya marauga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ gũcenjia. Ulikuwa unalipwa, you were well off, na sasa saizi hakuna mahali popote unapata tegemeo. So hiyo ni vulnerable because you don't have any source of income because you are depending on teaching hapo, na hiyo shule wamekataa kulipa mshahara. Ona kũrĩ ũguo nĩ makũmithĩtie woyani na ũheani wa mĩeke tabarĩra-inĩ ĩno makiuga kũrĩ na ciĩko cia ungumania. No hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya nĩ arutĩire mũkana mũhiũ arĩa megũkorwo makĩheana mĩeke ĩno mũgarũ na mĩtaratara ya thirikari. Hakuna mambo ya kujuana. Tunataka kuwa as transparent as possible. Maana majina ya wale ambao wamechukuliwa yatachapwa alafu itakuwa katika notice boards. Na kama kutakuwa na mtu ambaye stahili kupata kazi na amepewa kazi, atakuwa flagged out immediately alafu tunamuondoa. Na yule ambaye alimweka pia atawajibika.
atakuwa accountable for that. Ukiri uguo arutani aya ni moritie thirikari kumarumbuia makiria na ho kuria aruna ao kuiyukia wira uria wonekana makiria riu mawira maingi mathagathagitio ni king'uki gia COVID-19. Napenda kuwashauri waweze kutafuta hiyo kazi kwa vijana na ama wafanye kazi nyingine yoyote ile. Sasa mimi kabla ya hapa nilikuwa nauza omena. So singeweza kuangalia sasa ni walimu peke yake, hapana. Ningeweza kurudi hapa na niuze omena na sasa tafuta kazi kwa vijana, sasa niko sawa. Kwirago wira ni wira fata ni gwetiria maruru ma muturire na nikio arutani aya mayukitie ona wa kuhiuria riga. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria London na ikuru ya ithwiro ritwa riakwa no wa ng'ombe wa Maina. Thegi muno makiria wa ng'ombe wa Maina ni jumurori wa Kameme TV ne ikora ikiamukira maundu meri matatu kumana na githomo kio turagithomithio thiini wa riboti ya wa ng'ombe wa Maina. Tugithie na mbere tugikara oro county ya Naikuru. Bururi wa Kenya ni bururi ukoragwo wikaine na mahenya na njira nene. No hihi niwe mutengeri wa hau gabere wetagwo Richard Matelong na uria ukoragwo kana kwa ihinda riri uria watiganirie mahenya na rutagaira wira wa OCS mwena wa Subukia county ya Naikuru. Mwandiki witu Gitawa wa Jikoni araneirie nake na gatuhariria riboti ino ya mwanya. We mutengeri kana shabiki wa mahenya Richard Matelong nirito utagirigwo nirio ni gukorwo Matelong ni acirire ngoga ya mahenya ma mita 3 ma Olympic bururi-ini wa Germany mwaka wa 2009 kuria atongoririe akenya Ezekiel Cheboi na Brimin Kipto. Gumo tondu ndeigana mwene ri tugekinya itura-ini riri ria Kirengero gicigo-ini kia ubunge gia Subukia kunanira njung'wa na Matelong uria umuthi ekirite ngufia engi tondu muborithi wa gikiro kia OCS. Matelong aciairwo mwaka-ini wa 1983 gicagi-ini kia Oliposimoru county-ini ya Narok na agithomera thukuru-ini wa muthingi wa Oliposimoru. Thutha ucio agithie thukuru-ini wa secondary wa Moi Amalo kuria kiheo gya guteng'era kiarirukire. Arikia thukuru na ingerire borithi kuria kiheo gyake giathire na mbere na kuriruka kuria oirwo timu-ini ya bururi ya mahenya. So nilipojoin polisi ndio nikapata kufanya mazoezi ile serious na nikaweza kuendelea kwa hii michezo panda riadha. Nikaenda mbio za ulimwengu World Championship kule Osaka, Japan, ambayo nilimaliza katika nafasi ya 3. Mwaka uliofuata nilikuwa katika mbio za Olympic Beijing, China, ambayo pia nilishiriki nikamaliza katika nafasi ya 3, medali ya shaba. Mwaka uliofuata ambayo ni 2009 nilikuwa katika nchi ya Berlin, Ujerumani, na nilishiriki nikapata nafasi ya 2, nikapata medali ya fedha. And here goes Matelong. Matelong it is who sprints away from Keboy. Richard Matelong is going to become the Commonwealth champion. Koro borithi amwe bururi-ini ni mathukirie aria angi ni ciiko cia waganu ta kuhura andu hatari mahitia wici. Matelong guku ni mwende na tukeranire nake guku akaruta ngerenwa iria anashinda. Mwaka huo pia wa 2010 tulikuwa na mbio ya Commonwealth Games kule India. Huko pia nilienda nikapata medali ya dhahabu. Ona muteng'eri ngothi Matelong kiheo gyake ni giatwikire o rimwe ni thina wa nguraro ya iru. Tuliweza kuacha kushiriki katika mbio hizo mwaka 2014 kwa sababu ya jeraha. Nilipata jeraha la goti ambayo iliweza kunilazimisha kuacha mbio hizo. Kuma aiga murothe wa guteng'era Matelong riu wira-ini wa borithi na wabici-ini yake mihang'o ni miingi akigaira maabitha ake mawira ma o muthenya. Sababu hata ni mwepesi. Kazi ya polisi ni mbio na hapa na pale. Na hiyo ni kazi anafanya vizuri sana. Sasa naweza sema sport zimemsaidia sababu hata mwizi akiruka pale ataruka naye. Na hiyo ninafurahia. Nake agatutariria ni endete wira wake uria ni kuhitana na mikora na waganu utiganite kiwatho. Polisi imenisaidia mpaka mahali nimefika na mimi sasa nimerudi kufanya kazi ile ambayo niliandikiwa, kuungana pia na wenzangu na wakubwa wangu hapa ili tuweze kufanya kazi. Ndio basi niko Kirengero kufanya kazi yetu ya polisi. Matelong ni ateithĩtie ũkũria wa iheo cia ũteng'eri bũrũri-inĩ na ena kiugo kũrĩ mbeũ njĩthĩ na ateng'eri arĩa mareyũkĩrĩria. Mambo ya madawa ukipata sahi kuna majaribio mingi ya watu kutumia madawa, na kwa wale wanariadha maybe wadogo wanapata wanadanganya katika njia hizo, na
watu wengi. Inaweza kuwa ni mkufunzi, inaweza kuwa ni agent, inaweza kuwa hata ni rafiki ama ni mwenzako ambaye mna train pamoja. Unajipata umejiingiza kwa mambo mengine ambayo itakuletea shida kwa pande ya riadha. Umatene borithi nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta ateng'eri ngũthi amwe ao marĩ Asbel Kirui, Vivian Cheriot, Ezekiel Kemboi, Julius Yego na angĩ aingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thengio mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ, riboti njega mũno makĩria na Richard Matelong agĩteng'eraga mĩaka-inĩ ya 2000 kana 2000 na ndiũĩ kana we no ikĩmũririkane na ngoga iria gĩkĩhotanire. Ũkĩthagumia icio twĩtĩkĩrie tũthũmũre oro rĩngĩ tũracokereria. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. COVID-19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by practicing proper hygiene. Avoid touching your eyes, nose, and mouth, and cough into a tissue or onto your elbow. If you develop symptoms like coughing or difficulty breathing, call 719 or *719#. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation. Gwĩcia nĩ werorera ũgĩũka barabara ũrĩa ĩtariĩ maĩ nĩ twekĩrĩirwo mĩberethi no tũtigana kuona maĩ ithuĩ nĩ twakena mũno tondũ nĩ watuĩka mũgambo witũ. Rĩkĩratha tũrĩũkaga nginya gwaku itũũra-inĩ nĩgetha tũigue mateta na mathĩna marĩa mũngĩkorwo mwĩnamo tũkamoya na tũgatwarĩra atongoria kũmakora mawabici-inĩ na gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ tũtiramakora kana kũmona mawabici-inĩ tũrĩmakoraga kwao mĩciĩ-inĩ nĩgetha ũtungata wa mũingĩ ũkorwo ũkĩgacĩra nĩgetha mũikari wa itũũra na ũrĩa wĩ macinani akorwo akĩamũkĩra kĩhoto na kĩrĩa gĩgĩake. Na niĩ Ngathaya Nyandarua ngakũrehera ageni magakũhe mwĩhoko tũkarĩrĩria cia mĩikaranĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩigithia naguo wa gatano o ta mũtugo tũkagwa kĩharo-inĩ tũgebarita tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Nĩ twacokereria reke tũmũrĩke ciĩgiĩ ũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Atongoria a atumia kuma gĩcigo gĩkĩ nĩ matũnganire mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ makiuga nĩ megũkorwo makĩnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri na kũmũgathĩrĩria nĩ marĩa akoretwo agĩka thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Ihinda-inĩ rĩu nĩ moririe atongoria atumia gwĩthema gũkanagĩrĩra na andũ-inĩ hake metĩkĩre gũkorwo makĩnyitanĩra. Matongoretio nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ o ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa atumia mbunge-inĩ Kĩwopa Gathoni wa Mũcomba. Atongoria maugĩte nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra atĩ mendekithia ma BBI nĩ mahĩtũka na nĩ mamũrĩka mendekithia ma atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Na maũndũ marĩa me mbunge marĩa twetereire ũrĩa makahĩtũkio na BBI na maũndũ ta mau nĩguo rĩu kahinda gakinya
rĩrĩa tugakorwo tukimucaria korwo nĩ aramenya ũrĩa tũngĩteithĩka. Koguo uma mũcemanio wa kuga congratulations, no ningĩ makĩria also nĩ kwarĩria ũhoro wa Mount Kenya na mabatari maitũ bili-inĩ iria ciĩ bunge na also BBI-inĩ, na ũguo nĩguo tweka ũmũthĩ. Maũndũ marĩa makomete bunge megiĩ watho ũkoniĩ maũndũ ma atumia mahingũke. Nĩ mũĩ wega nĩ kũrĩ watho wa ciana ũtarĩ warĩka, nĩ mũĩ wega nĩ kũrĩ watho wa ũgai ũrĩa wĩtagwo succession law ũtarĩ warĩka, nĩ kũrĩ na mawatho maingĩ mũno makwamĩte bunge ya bũrũri, ũhoro wĩgiĩ maĩ na watho ũrĩa wa gũtigĩrĩra maĩ na irio na mĩikarĩre nĩ watuĩka necessity kũrĩ andũ a Kenya. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ tuonete nĩ wega tũngĩnyaganyagĩka tũtuĩke tũtiaragia twĩ kĩndũ kĩmwe, hau nĩho tũhotagĩrwo. Nĩ tũrĩ kura nyingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya, no nĩ tũremagwo nĩ gũcokanĩrĩra twarie twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ bunge, twĩ senate, ona kũrĩa kũngĩ. We committed, we work together to achieve all the things that we've set ourselves to do and to support President Uhuru Kenyatta in all his initiatives that he will bring into the House and onto the political platforms. So that's our commitment. Tugetigana na icio muroreri wa Kameme TV reke riu tumurike ciĩgiĩ gucokereria guokui wa thi na reri ya SGR na gikorwo uri na mubango wa kuoha thabari kuma Nairobi nginyagia mwena wa Mombasa riu rimwetekire no gate tigiti na reri ya SGR onitho wa mihango eno gucokereria muthenya wa umuthi tho kurerugamite kwa hinda ria meri 3 ona gutuika kuri mitaratara mingi ugukorwo kirumirira niguo korwo gikuo ni mugithi uyu muringi wa ngure na riboti ino makiria. Angĩkorwo nĩ ũrabangĩte gũthiĩ gĩcũa-inĩ rĩu no ũgate tigiti na mũgithi wa SGR kuna rĩu mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩcokereirie kũrũmĩrĩra mwerekera wa minista wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. I've resumed this service today and this is in compliance with the protocol that we submitted to our ministry and it was submitted to the Ministry of Health. Ũkui wa mũgithi wa SGR wambĩte kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kumana na hahũ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19 na rĩu rũhonge rwa reri rũtigĩrĩire mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarũmĩrĩrwo nĩguo gũkinyanĩria ũkui. We are screening all our passengers from the point of entry to the point of ticketing and to the point where they have to wait before they board the train. Arĩa othe maraingira gũkũ maramba gũthimwo ũrugarĩ magacoka magethamba moko matanaingira kũrĩa marathiĩ kũrorerwo mĩrigo na thutha ũcio makagata tigiti. Maya mothe marathiĩ na mbere magĩthingata watho wa kũraihanĩrĩria kuona mũgithi ũrakuua nuthu ya andũ arĩa ũkuaga mĩhang'o-inĩ yaguo ya o mũthenya. For us, we got to provide this service as a way of starting off, the jump starting off the movement of our people between Nairobi and Mombasa. Gradually, as guided by the government, we'll be able to put other measures in place to make sure that maybe we increase the number, depending on compliance levels. Ona gũtuĩka kũrĩ na andũ aingĩ mareyandĩkithĩtie kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa na baya arĩa meyumĩririe ĩroneka inyihĩrĩirie ũkĩringithania na ũingĩ wa andũ ũrĩa wakoragwo hau kabere ceceni-inĩ ĩno. We had a lot of numbers, almost 1,500 people who had booked, but you know we have to carry only 50% of that number. So the rest have to wait to travel the following day or another day. But we are excited that overwhelmingly the service is fully booked. Na ona gũtuĩka marĩhi ma ũkui marũgamĩire o harĩa marĩ, athii matinoneka kũiganĩra na motungata marĩa mamũkĩrire ũmũthĩ makiuga macũngĩrĩirie gũbanga raini ndaihu mũira mamũkĩrĩte motungata. We're spending a lot of time washing hands and there's only 2 taps there. And then by the time people are lining up, that's when they realize, oh, sanitizer can really work. Yeah. And tumekimbia sana. Ona kũrĩ ũguo kambuni ya ũkui wa mũgithi wa SGR nĩ iyũkĩtie mĩhang'o ĩno ĩkiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria na matanya mao nĩ matukũ-inĩ mokĩte ũkui nĩ ũgũcokereria ũta mũtugo. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũringi wa Ngure.
Thegi muno makiria muringe wa ngure ni undu wa riboti oni wa gikionero kiri na gathabari kuma Nairobi guthie Mombasa mugithi ukiri muhingure ndugakiohe mucii tugithie na mbere ni ati no mateta maraigwika mwena wa Gikomba thutha wa ende indo itiganite thini wa thoko ino gukora mamoreirwo ibanda ciao maugite matirahetwo notithi guko makiuria thirikari itikire kumamurika kwani ni makoretwo na ihinda iritu kuma riria COVID-19 egirire guku bururi-ini Waithera wa Kiharauma mwena ucio na tuhariria riboti ino. Wonjoria thoko-ini ya Gikomba ni uthararire kiroko kia umuthi thutha wa onjoria nguo cia mitumba na njeru undu umwe na bagi cia mitumba kugomera wira wao thutha wa amwe ao gukora mamomoreirwo ibanda ciao kuhe mweke waki wa barabara. Riu ithuĩ oe twĩ toro tũikaragwo haha nĩguo tũraiguire kĩnyamũ kĩaingĩra kũ gũkũ na ndũriuma tondũ kwĩna kabi to maragĩũka ithaa rĩa ũtukũ. Karagita gokire gũkũ ũtukũ goka kamomora ibanda na rũgongo na gũkũ nĩ kũrĩa tũkire twamarigĩrĩria mekwendete kũmomora nginya kũrĩ gũkũ tũgũthiĩ kũ. Kuringana na onjoria ya matirarega gwakwo gwa barabara muoyo ni uthii wa na mbere uronekana thoko-ini iyo no kĩrĩa kĩramatura ngoro makĩria nĩ kwaga kũheo notithi ya kwĩrwo mathame na oho matinaheo mwerekera wa kũrĩa mariendagĩria. Tutirafika barabara yako, it is good na nitura appreciate no kuheo notithi ukero hani haro kwa barabara kuma mweri muna mutigana ndari haha tutirarega gwo ithuĩ no ukero hina no kero weherere ti wego na hanini angikorwo ithuĩ ni turendwo tuthame barari moke matuonie haria tuguthie tondu ni twambura mirigo tuthie ri ino ni Januari turanireirwo turerwo aciari nime tugukua mirigo miritu ni tondu no nginya tugure indo cia guthimaga temperature thukuru niguo tukagura tugure naki. Ni mathiete na mbere na kuga makoretwo makiona munini wa cibũ agĩũka guthima barabara no kĩrĩa kĩramarigithia matire marona mũtongoria ona ũmwe ũkĩte kũmera kũrĩ na barabara ĩrakwo. Tarĩu kũrahĩire harĩa rũgongo gũtirĩ fire ndĩokire guthima mwaki na twĩragwo gũkũ Gikomba barabara atĩ nĩwe tũmaga gũkũ gũkahĩa na gũkũ kũhĩa goro ũtukũ rĩrĩa twĩ toro o ũtukũ rĩrĩa twĩ toro turoria atiriri andũ amoka gũcina gũkũ rĩ nĩma. Na tunauliza wale watu wametusimamia hapa kwa hii soko, kwa nini watuambii tuko na chama na tuko na chairlady? Kwa nini wakuji kutuambia soko una watu upatiwanga notice hata ya 3 months? Kĩrĩa kĩmakũrĩire maitho nĩ thĩna na mĩtangĩko makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũkũ makiuga onjoria aingĩ marĩ na mathirĩ na rĩu wona maingatwo megũkorwo na thĩna igũrũ wa thĩna. Tondũ gũkũ kwĩna andũ mena rũni, kwĩna andũ makuĩte rũni rũingĩ mũno na thoko ĩno ĩteithagia andũ aingĩ mũno. Ĩteithagia mũndũ wa gũkua, mũhũri wa biacara, mũndũ ũngĩ umire na kuga akagũra indo gũkũ na agathi kwendia. So thoko ĩno ĩngĩthira nĩyo ĩrehe thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kuringana nao ni matete mwĩhoko wa gũthamirio nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrakwo mwena ũcio amũrĩu nĩ kũhamũrithio marahamũrithio na matiũĩ mekũrora nakũ. Kwĩna buildings irakwo gũkũ nĩ twerĩtwo nĩ thirikari rĩa building icio cigakwo rĩ nĩko tũkaingĩrio no rĩu rĩ building yarora kũrĩka nĩ tweherio tũkũrora kũ ciana cigũthoma nakĩ tũrĩ marĩrĩaga kĩ. Mathĩna ma onjoria Gikomba matigũthiraga matĩra kuona ũmũthĩ marokire gũkora ibanda ciao cirĩ momore no kĩũria kĩnene kĩrĩa marĩ nakĩo nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo mathĩna mao mamatũngaga o ũtukũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithera wa Kihara. Thegi Waithera twĩkĩhoke ciũria icio nĩ gwetherwo anja na tũgĩtigana na icio tũtambũrũke nginyagia Naivasha na ona gũkũ no mateta marathiĩ na mbere kũrekererio na mũno makĩria nĩ andũ arĩa marũgamirio wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa. Kũringana nao maugĩte atumia aingĩ nĩ mambĩrĩirie wĩra wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ kumana na wagi wa wĩra gũkũ makĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũmamũrĩka. Kamuingi koyaga ndĩrĩ na kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda kuona aruti wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa mwena wa Naivasha manyitanĩte kũmenereria kĩrĩa morotete ta gũtiganĩrio na kwaga kwarĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire aruti wĩra bũrũri-inĩ ya KOTU. Aruti wĩra ya kuma mĩgũnda ĩtiganĩte
morotete ati aige arunao ni moritwo ni mawira mao ihinda-ini riri riritu ria murimu wa COVID-19 no ngwataniro ya kotude koretwo ikimariria. Unapata huyu mama ni mjamzito, huyu mama ndoa yake imeharibika kwa sababu ako na shida, lakini viongozi wametoroka, wanangojea 2022 wakuje wadanganye. Tunauliza tulipo haki yetu. Tumechoka, kiongozi wetu hatuoni. Unatuwazia nini? Corona ndio imefika, hautuangalii. Una expect tuende wapi? Badala sisi wakati kama wa corona kuja useme sisi wafanyakazi ambao tumekuwa tukikata pesa za kotu zikuja kwa ofisi yako, unakuja kutulalia, unaenda kwa siasa kukula pesa huko na wambunge badala ya kuja kutuangalia sisi. Makorota ngwataniro ya Kenya Plantations and Agricultural Workers Union kuona ikirete otaitumia kahinda-ini gaka aruti wira ingi matumitwo guikara micii hatari marihi. Hiyo wamama tunalilia, wengine tumepatwa na sukari, wengine pressure, ni kuchidwa vile tutasaidia watoto na vile hata school fees hata shule sikirudi atujui vile tutajisaidia. Jane Nzilani ni muruti wira mugunda-ini wa mahua wa Oserian akiorota ati makiria ma aruti wira 800 ni makanywereire makamenya karirita na gukirira muikariri gite wa Kotu Francis Atwoli gukorwa akiigirira uteti utaraguna aruti wira. Zenye atujielewi kusema ukweli. Atwoli hebu angalia hapo na atoe kwa siasa atuangalie sisi. Sasa hivi watu wanaimba 2022. Wangeimba shida ya watu ya Naivasha kwanza, wakuje washughulikie wananchi ambao wanateseka. Deto ya kirigania ati kambuni imwe cia mahua ni ciambiriirie kwandika aruti wira ero na marihi maigoto. Tulifutwa kama watu 800. Watu 800 ambao wamefutwa, wale wanarudi watu from nowhere. Sisi tuko pale hatujielewi. Tumesimama tu wana kijiji, tumekuwa ni kama tumekuwa burden kwa vijiji, hatujui nani anatusaidia. Kiprop Kosgei na akiagiteterithia ati ciiko cia biashara ya shehura o ndumwe na bara cia kimucii ni ciongererekete na njira nene kumana na thina wa wagi mbeca. Ndoa wa kina mama sasa inabidi mama awe na wanaume 3 ndio aweze kujikimu kimaisha, na of which ni very risky. So unapata ya kwamba hapa Naivasha tunakutana shida nyingi, tunafanya kesi nyingi kwa ajili ya maisha vile inaenda chini. Akiaria na njira ya thimu, mwandiki wa Kenya Plantations and Agricultural Workers Union Ferdinand Juma ni ateanirie mateta ma aruti wira aya, akiuga kambuni ici ni cigeretie o uria cingihota kurugama na aruti wira kahinda-ini gaka ka murimu. Wakeigua kama huwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro Kameme Tv ndigi maguru ngirunga cia kuria Naivasha thiini wa kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Thegi muno makiria wa Wambui wa Mwangi ni undu wa riboti ona tugikihoke mateta mao ni megukiiguika na wikinyiri hau mwiroreri wa Kameme TV jetekeria thie kurego mwena wa ndumiriri nguhi udumwe na kurego mwena wa Facebook netha tuikorwo twikimurika imwe cia ndumiriri ciaku twikirikiriria mohoro maitu muthenya wa umuthi. Karugo Njogoro kuma kuri ogwo ngewa kwa Maiko thegi muno makiria na wakinyonera mwarimu mugeithie muno makiria. Mundu gwetwo Saimo the Prince kuma kuri ogwo mwena wa Nyandarua ni ngatho muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku Kamau Taiga aikiuga kwa hinda riri kuri na maundu maingi muno makiria maragithie na mbere ti andu kuhamurithio Gikomba gatagati ka maundu mangĩ kiuga andu ni makimenyerere kuma kuri ogwo Murang'a County. Ni ngatho muno makiria Chantel Rose marito ma Facebook kuma kuri ogwo Bahati Nairobi ni ngatho muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku Martha Waithira kuma kuri ogwo mwena wa Naivasha ikiuga na macio mothe Ngai uria ari ogite-ini gwiciria ndumiriri yake kigemaine na macio ikorwo twikurehera ma corona. Ni ngatho muno makiria. Haya mundu gwetwo turore ya mwisho mundu gwetwo Simon wa Ndagika kuma kuri ogwo mwena wa Gathwariga ni ngatho muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku na tukorwo twikimurika imwe thiini wa Karavision yaku na mundu gwetwo Chamwa ikinjira ni makihariirie nigetha twikorwo twikurehera imwe icio ndumiriri icio. Mundu gwetwo Isaia ni ngatho muno makiria. Mundu gwetwo Mukorogo John kuma kuri ogwo mwena wa Elementaita ni ngatho muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku na ndumiriri nyingi muno makiria cikigemaine na riboti twikurehera
ege mundu ucio uragikihonire murimu wa COVID-19. Reke tukorwo tukihiuka kuri kwa mwena wa Facebook twikimurika imwe ciaku. Franco ka Junior aikiuga andu mamenye murimu wikuo memenyerere muno ndukanakorwo ugithoma na riaku. Ni Franco wa keyboard kuma Keno. Ni ngatho muno makiria, ndumiriri njega muno makiria. Mundu gwetwo Koigi wa boda boda kuma kurego mwena wa Mirema ikiuga Ngai atuteithie na atuhe umiriru na tuike wa gutugitira. Ni ngatho muno makiria. Na kurego mwena wa ndumiriri nguhi mundu gwetwo Jega wa Kigosho kuma PCA kurego mwena wa Kagemi. Ni ngatho muno makiria. Boniface Martin ni ngatho muno makiria ni undu wa ndumiriri yaku. Na mundu gwetwo Maina Foodi wa Jeans kurego mwena wa Murera Darasha. Ni ngatho muno makiria. Na ngaikiro mathaa makwa ni magikiinikirira mwiroreri wa Kameme TV. Gucokerie ngatho muno makiria. Muthenya wa rucio no muthenya njitagwo Nungari wa Kamautu mwena wa Gaki wa Muthoni. Yeno tuko mwega. Kuma riria homa ya corona yaingirire Kenya ni kuri makinya matacukitio maguteithiriria kuhurana na murimu uyu ndugathereme. Kamiti ya National Emergency Response manyitanire na Ministry ya Health na thirikari cia county ni moire ikinya ria kuhuhira dawa ya kuhurana na COVID-19 barabara-ini na kundu guothe kwa muingi mathaa-ini ma curfew. Ministry ogima wa mwiri igikira watho ati mundu wothe uraingira Kenya kuma nja ya bururi no nginya ehingire thiku iria kwirwo. Ministry ikiongerera hoti wa urigitani wa thibitari cia private na cia muingi nigetha ikahota guteithia arwaru matanatwarwo keheri-ini. Thirikari igitigirira ino hoti muiganu wa korora aria marerikana ni macamanitie na arwaru wa coronavirus na makiria. Ministry ya Health ni ikoretwo igitumenyithia o hindi ndeto cia yumiria cia COVID-19 na oho gutara andu kuhitukira nyumba cia mohoro. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kurumirira mawatho ma Ministry ogima wa mwiri tunine gutherema kwa murimu uyu. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at @MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. TV yangu imecrack, naombea TV tu. Sasa nikasema sasa nilikuwa nataka coin fridge. Okay. Yeah, ndio nikajaribu. Okay. My first number ndio ilifanya niwe tunasema asante kuzo. Yes, I was in need of a phone. Na generator ulikuwa unaitakia nini? Naweza tumia kwa mataa, kuhakisha mataa kwa sababu stima haijafika huko. Laptop ulikuwa unaipangia kufanya nini? Mtoto wangu asome nayo. Niko na kazi.
naweza tumia kwa documents zangu. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Ngakugeithia na ngakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ĩno ĩrĩa tũkoragwo tũgĩkũrehera mohiki mwaki makĩrĩu maũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na magĩkũrinũ. Niwĩriragĩria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaitoka hivi na leo mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ nĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shasha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. Ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaĩ.